Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka rĩu ndeto ya mwanya mũno, ndeto ya gĩkeno kĩnene ĩgiĩ Triza nĩ yamũkĩrwo na gĩkeno nĩ Akenya thutha wa kambuni ũmwe wa wendia wa mũtu kũhe Triza wĩra. Ndeto Triza akorwo agĩkindĩra na gĩkeno kĩingĩ. Oroho Triza nĩ acanjamũkĩte mũno nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa brand yake ĩthiĩte na mbere na gũkũra. In just a few days nĩ akorwo agĩcokeria ngatho fans ake nĩ ũndũ wa kũmũhe support page-inĩ yake ya Facebook, kuona rĩu she has grown up to 200k followers. Page-inĩ ĩno akoretwo akĩhũthĩra kũgathĩrĩria brands mwanya mwanya. Triza page-inĩ yake ya YouTube arĩ close to 100k followers just in a few days, kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra makiri ma andũ arĩa mara subscribe makĩenda kũmũhe support. At now akĩrĩ at 72,000k subscribers na akĩrorete barabara ya gũkorwo na andũ 100,000 arĩa marakinya page-inĩ ĩyo ĩrĩa kĩrĩ just with 3 videos. Na gatagatĩ wa video ĩyo nĩ video ya rwĩmbo rwake rwerũ rũrĩa arakorirwo akĩrugũria naruo kĩheo gĩkĩ gĩake kĩa wĩini in just a few days. Video ĩyo ĩrĩ hakuhĩ gũbunja rekondi ĩrakoretwo ĩgĩbunjwo nĩ Samido na rwĩmbo rwake rwa Toxic Love, kũrĩa arĩ hakuhĩ gũkinya views mirioni 1 in just a few days, kana thĩinĩ wa ndukũ 10 nĩ ũkuona video ĩyo ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩperform. At now ĩrĩ at 939k views. Esther Baubach nĩwe wakorwo akĩanĩrĩra ndeto ĩgiĩ another win for Triza, agĩcokeria kambuni ũyũ wa Spencer Premium ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩkumbatĩria Triza nĩguo akorwo akĩendia brand ĩyo yao. Triza akorwo agĩconfirm ndeto ĩno akiuga, thanks mama, leo ata nakula Spencer Premium, ndĩ mũkenu mũno nĩ Ngai. Triza akĩonania nĩ athiĩte na mbere na kwamũkĩra brands iria gũkorwo akĩrutithania nacio wĩra na kuonekana brand yake no ĩrathiĩ na mbere na kwararama